kule mwena wa Gesha he mutumia wikaraga haria kwina cukuru wa Gĩcũrũ High School agithii uguo mihang'o yake ya hwaini endagia matumbe ma boiro na mitungo kule shopping center ine ya Gesha kwa mutino wĩra-inĩ wake uguo kindu mathaa ma thaa 2 gwake mucini atigite ciana na ciana ciana ithatũ kana kamwe gwiciria gokiririo tuko gakia mucuma gakia mucuma uria mwana akinyitagwo ni toro kamucuma gathira gwiciria kakigwatia nyumba na kwa mutino mũru ciana ciothe ithatũ gutiri ona ũmwe ũrahonokire na ni mutumia wĩikaritie ni single mom na no meka I think 32 years niko no mutumia munini na no rakiona nginya wĩra ũrĩa arakirutaga wa gũgĩthii gũkĩgeria gũkiona kĩndũ akĩgerera metha-inĩ na koguo kwĩna ũhoro ũcio wĩ mwena ũcio wa Gesha wa mbere twambe tũmũhe pole na andũ a Gesha nĩ njũĩ nĩ magũkorwo magĩthiĩ kũu kũnyitĩrĩra mutumia ũcio tondũ nĩ ũndũ ũrekĩkire wa hi na hi ndĩreragwo ũhoro ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Wakiri Gĩthire na mũndũ gwĩtwo Kamau wa Gacehe Gacũmi yes former MCA wa kũrĩa mwena wa Ng'enda nĩo maraheaga ũhoro ũcio na koguo hihi andũ na wendi mwega arĩa mangĩhota gũkorwo magĩthiĩ gũteithia mũciĩ ũcio nĩ wega mathiĩ makamũnyitĩrĩre no na tũgĩikia appeal na kũrĩ county government ona njũ nĩ gũkoragwo na fund ya gũteithĩrĩria maũndũ ta maya kwĩ ona governor witũ governor Nyoro na PA wake mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a na Elder Kiongo tafadhali kinyiria governor ũhoro ũcio nĩgetha tũnyitĩrĩre mutumia ũyũ kahinda-inĩ gaka karitũ gĩtũgĩthĩre mwecibo kama mwaura akĩatwĩre macinani gũikaire atia wa mbere nĩ ngatho nĩ gũkorwo twĩ gũkũ na njokerie mũthikĩrĩria wa Kameme ngatho ngĩcokeria rahũka ngatho na ndirikanie a Kenya nĩ wega tũthiĩ na mbere na kũmatha ũthiũ wa Mwathani igũrũ rĩgiĩ climate change kana maũndũ ma weather patterns cia bũrũri tondũ nĩ kũmũ na mbembe nĩ cianjĩtie kũmana nĩ irahandĩtwo kana mĩmera nĩ yanjĩtie kũmana nĩ irahandĩtwo na hĩndĩ ciothe twanakaĩra Ngai ta Kenya nĩ atũiguaga na agaturĩria mbura na ndĩrakena nĩ kũigua icigo imwe nĩ kwaroka gũkorwo na mbura nene kana gwakorwo na mbura nene ũtukũ mũgima na ũndũ ũcio nĩ ũhoro wa kũgathĩrwo Mwathani koguo arĩa tũmathaga Ngai tũthiĩ na mbere na kũmatha Ngai nĩguo tũtigĩrĩre nĩ aturĩria mbura kana nĩ ahingũra ndirica cia mũciĩ wa matu-inĩ na gwakiura mbura na njoke njuge ni ũhoro wĩgiĩ gũcina thukuru ndũrĩ ũrathira tondũ no ũrathiĩ na mbere na njuge ona tũkĩhũra magoha kana thirikari kana ciathire cia ikũrũkire ngwĩciria ihinda nĩ ikinyu Gatonye ni kana ngoro ngĩnyitanĩra na magoha kuga mũndũ ũracina thukuru atritwo ta criminal kana mwĩkinaĩ na anyitwo ndakana korwo agĩkũribaithio gũkorwo angĩkorwo nĩ maweka ũguo ndakanathiĩ thukuru ĩngĩ whether nĩ ya mũingĩ kana nĩ private maica make magakoragwo moĩkaine ũyũ nĩ ũgwati harĩ mũingĩ tondũ tũngĩrega gwĩka ũguo andũ aya marona tarĩ fan gũkorwo ĩrĩa nĩ ĩracinire nĩ tũcine nĩ ũru mũno kũigua thukuru ta Kahuia nĩ wa gwitũ Mũrang'a na nĩ thukuru ũkoretwo wĩ mbere mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre kuma twĩ primary kinya ihinda rĩrĩ ũkaigua atĩ nĩ wacinwo Maranda High School ĩkoragwo among top 5 ũkona nĩ yacinwo na nĩ national government nĩ national school ũrona maũndũ maya magĩthiĩ na mbere ũkona ona tũkĩburimaga thirikari ka ciathire cia ikũrũkire no tuge aciari mena mũrerere mũru no rekei tũrore rĩu ciana mwana arorwo at a personal level na akorwo akĩmenywo ona okorwo ndekwerwo kĩboko nĩ mwarimũ rĩ nĩ kũrĩ kĩboko gĩa thirikari kĩrĩa kĩngĩũka through watho koguo nĩ ũndũ wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhahũra ta rĩu he thukuru ĩtagwo Kĩrĩti kũrĩa Mathio ĩracinire hwaĩ na ndiĩka nĩ tondũ marakĩona tarĩ bani harĩa mona 34 nĩ icinĩte nĩ tũkorwo twĩ 35 nĩ tũkorwo na ithuĩ twĩ ya 37 tondũ ta rĩu ũngĩrora nĩ ta tũrarĩ njĩra twĩ 37 kana 38 iyo twarĩ 34 na nĩ tondũ waki o merorera nĩ ithuĩ tũtigĩtwo ona ithuĩ nĩ to make a statement koguo nĩ ngiuga nĩ tiritwo ta ũndũ ũngĩtwo nĩ criminal offense na makorwo magĩtwarwo igoti-inĩ na monekana mahĩtia nĩ matacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire. Alright, Gatonye no second that nĩ wega twĩcirio na ningĩ andũ na wagĩkomba to wiki ĩno noguo andũ agĩkomba tondũ macinirwo nĩ wega rĩu thirikari itwĩre kana nĩ andũ amatendagwo haha kũmamenye wega to nĩ ũru mũno andũ aya marathi makoya marũni maka invest rĩngĩ mena assurance rĩu hĩndĩ ĩngĩ waziri nĩ wa Matiang'i nĩ amaheire assurance atĩ gũtigacinwo rĩngĩ
na gutaikarite ningi maracinirwo na makigea kinya ondo cite ya guthi kuoya maruni kuria gwa mabengi-ini o hindi ningi ma invest ningi maracinirwo ni wega thirikari itu imenye andu ni investor ni andu hau niho monagira mutu makirwo ko matiagirwo gukorwo hau igukorwo na musimamo mwega tondu gutingituika no gikomba tu gucinagwo okohe mundu ko na interest na hau ni merwo tene ni tene imebangage tondu andu aitu agikomba ni mathinikire muno muno. Agreed. Thank you Mheshimiwa Edi. Na no mwaka no Gatonye Gatonye tukiroraga thirikari thiini wa micinire ya gikomba ri no mwaka tuyurie kana ni gukoragwo na business rivalry thiini wa gikomba niki githiaga na mbere thiini wa miaki ino tondu ona maundu mothe tucokagiria thirikari no ni tuyurie ona ta ithui onjoria kihumo kia mwaki ugikoragwo giki. Yes, na ngora kuga ona ihinda riri ni kororwo maundu tha ici uguo twi ihinda ni ria giuteti maundu matikoragwo mahana uria mahana things are not kiria kironeka ki obvious to moka ikonekio ni for example agikorwo igika kaundu kau no gacokererio gikama na kamumithie points maybe no jine nigetha undu ucio cokererio mwena fulani no ni gukiagirwo makiheo gitiri uria wagirire. Agreed. How did agirwo kumaheo na aswarity ona no my idea to float tukoiga hihi no akorwo gikama uguo iga ena maundu ma biashara mundu enda hau ni hagrabirwo that's a possibility no kohe mundu endaga ndoya manoge ni ndo agwicokia biashara mehere no gukorwo na maundu magi utetitha icio uguo no makomeho nigetha ndoya macoke morote kundu kungi anyway anything is possible ni mwaka wa githurano uyu maundu maingi no mekeke ni tugucokereria thiini wa Mbaratha na we agikone kwetu na thiini wa kuria bili yaku ya thitima riu Kenya Power ni mokete na njira njeru ya kuria thitima nigetha ndukarengerwo thitima oroguo njira ino no njira huthu muno urariha kuhitukira *977# giuka ne gugutariria ndeto yo makiria wa hinya *977# gugucoka guthia atia ni gugutariria ndeto yo kahora na no gukwira ndeto ciegi super 5 nicokete nega coka na murumo munene muno super 5 agakuhe mweke wa kwihotanira mbeca bari na ni uwe wathaka super 5 we ukoragwo wina mieke ina ya kwihotanira ucaguraga namba cia kwithano ugacoka ugeterera thutha wa ndagika 10 niguo mekaga draw every 10 minutes mageka draw wata gwikora thutha wa ndagika 10 we ni wihotanire ciringi 200,000 ndeto njega ni ati wathaka super 5 namba ciaku ciage kuma thiini wa draw ugutinda ugicokio draw-ini nigetha mieke yaku ya kuhotana igacire uria ureka urathi haria ha M-Pesa paybill number ni 29955 account name ugekira namba icio ithano ciaku cia munyaka ukarumanira na kiugo Kameme amount urathaka na ciringi kuma 20 nginyagia ciringi 1,000 ucio niguo mwago wa super 5 na no gugicoka na ndeto ino riu twi thiini wa Mbaratha kinyi na ndirenda twambiririe na maundu maria magikoretwo me kiumia-ini giki ni tukwaria horo wa kiama kia Jubilee ni ndiraigua riu kiama giki ni gitanite mucemanio mweri 30 ha niho horatuika ati aregani a kiama ni makaingatwo no mwe wale morotetwo ni deputy president no deputy party leader no tha icio ni gite we arathi kiama-ini kia UDA actually no igite kiama-ini kia UDA koguo nikio arerwo kabagithie kiama-ini kia UDA handu agikare kiama-ini kia Jubilee tuguka hau reke twambiririe na kiama kia New Ed kia UDA kinandikire marua kuri kamiti ya IBC na muroiga wa mbere kamiti ya IBC ithiro no igikaga gukorwo ikiagirira na ikiage gukinyanira kamiti no niwegakua murigo wothe muroiga no nginyagia ministers eria githirikari mavuto wira Joe Muchero wa ICT Odomino Fred Matiang'i wa Interior na muroiga aya ni mararia siasa na makiaria siasa Matiang'i uria arekete kule Nyamira ni aroigite we eta muteithiria wa president aranyita baru handshake to handshake ni arehire uhoreri na niwe ukiriro honge ni rwavurithi bere ni twere Raila Odinga nyutetia gasi ya ciringi milioni 50 no miario yo ni munacokire kumitaura ati Matiang'i ni aranyita baru mwaho wa Raila Odinga na mukoiga ministry yake na ruhonge rwa borithi ni cia bata muno maundu ni maithiro no turorete alright reka twambiririe hau thank you bwana Gatonye maroiga ni tate mwinayo thank you muno bwana Gatonye ni kwihariria muneharia kurega muimbirira maithiro twathikiirie miaria ya Junet na uria marakiaririe me kure mena delegate kuma kure ikamba-ini kiama kia UDA gitina thina na Matiang'i as a person na waziri Muchero as a person no maraiga docket iria manyitiriire oko ni tayo gitiri ndungikorwo kiuga ati ni ugatuhe ugitiri na already ni turona mwena uri uri koguo ni tondu tugaga wina interest oko ni ta Muchero
no ũrarũgamĩrĩire maũndũ ma ICT na no kũringana na IBC no ũrĩa gĩthurano kĩranagwo ICT nĩ rũhonge rũgakorwo rwĩ rwa bata gĩthurano-inĩ na there is no way ũngĩkorwo nĩ ũratongoria ICT nĩ tokorwo wĩ referee na he mwena ũrĩa tũrona nĩ ũra tondũ thĩinĩ wa gĩthurano rũhonge rwa rũgitĩri nĩ rũkoragwo na bata mũno tondũ IBC nĩo marĩkithagia gĩthurano nao cabinet secretary kana na internal security nĩwe providaga ũgitĩri nayo ICT nĩyo ĩgĩkoragwo na maũndũ ma gũkũmenyithania kura ciakio cigana atĩa polling station ĩno cigĩtwarwo kũrĩa national tari transmission na ndũngĩkorwo atĩ nĩ ũrũgamĩrĩire transmission na ũkorwo atĩ nĩ ũraiga wĩ mwena ũyũ na tũkorwo tũgĩkwĩhoka ndũngĩkorwo nĩ ũkaiga borithi iria cigũthi kũna na iria cigũthi kũna na ũkorwo atĩ already nĩ tuona wĩ mwena ũrĩa ũrĩ na rĩngĩ maraiga atĩrĩrĩ angĩkorwo mwĩna interest rĩ tigai gũtungatĩra mũingĩ mweherie niguo muthi mwena wa siasa wega tumenye wi mwena uyu niguo kurehwo mundu neutral ni unda ti gwĩtigĩra atĩ tigira Matiang'i na Muceru niguo maiga tukona kindu gitaragwo neutrality ni kuga atĩrĩrĩ andũ amwe hokeire honge ici cina bata gĩthurano na rĩngĩ ona tũtiratindĩra amunya arĩa mengire ngirigaca na kũrĩa kũngĩ nĩ twamenya mwene makiugĩte mwena ũrĩa marĩ no rũhonge rwa ngirigaca thĩinĩ wa gĩthurano rũtikoragwo na bata mũno ta rũhonge rwa ũgitĩri na rĩkĩo maraiga atĩrĩrĩ tondu tutingĩgĩthiĩ gĩthurano-inĩ tukimenyaga atĩrĩrĩ andũ arĩa magakorwo me player kana players thĩinĩ wa gĩthurano already nĩ decided no mone ta tũracinda mage gũtũhe ũgitĩri no mone ta tũracinda mĩtambo ĩthogwo kana ũrĩa gũthiaga nĩ wona gĩthurano kĩu kĩngĩ na nĩkĩo niĩ ndeciria ona tũkĩambia gũthi maũndũ ma BBI nĩkĩo gũcoka ndeciria nĩ mekwamba focus gĩthurano mathĩna ma tũkoragwo namo ma electoral tondũ rĩu Odinga kĩndũ kĩmwe gĩatũmaga dispute gĩthurano aiga anga servers tiahingũrirwo anga kĩ ndeciria mekwamba marehe election reforms no ona to citirĩ kuo na rĩu twĩ moko-inĩ ma ICT nĩ rĩetĩkĩrĩ na Joe Muceru tũkĩrĩ na maũndũ ma ũgitĩri reke tũgĩe na andũ neutral ũguo ti kũmetiga tũrametigĩra tondũ rĩu tũngĩona hena fairness gĩthurano gĩkorwo kĩna fairness ũguo no gũtũroria no ndũgagĩkorwo wĩ referee na nĩ tũramenya no ũcoka tũhũrithie mũbira wĩyeherie na rĩkĩo mũndũ eragwo atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩna vested interest wĩyeherie. Okay, sawa. Senator mtarajiwa. Thank you muno Gatonye. Mheshimiwa Edini ahutia maundu maingi na ndikwenda gucokera maundu maria agweta. No kesi ino ni yonekete ringi mwaka wa 2017. Oteno ya na hindi yo riu mwena wa Raila Odinga wa ODM niguo wanegenaga. Na niguririkana ni mathire nginya igoti-ini na hindi yo Raila Odinga anegenaga tondu augaga mundu gwitwo CS Mwangi Kĩũnjũri, CS Eugene Wamalwa, CS Joe Muceru na Matiang'i ni maraingĩrĩra siasa muno. Na endaga actually ni athire nginya igoti-ini na athi igoti-ini igoti-ini rĩatuire na igoti rĩkĩaria ũhoro wa CSs tondu makuotaga muno ũhoro wa public officers gũkorwo makĩingĩrĩra siasa-inĩ nĩ matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhũra siasa no hĩndĩ igoti rĩathire gũtua rĩatuire CSs ti public officers metire CSs political appointees. Ũguo nĩ kuga atĩ we political appointee na wandĩkĩtwo nĩ president na president ũrĩa kwandĩkĩte nĩ mwana siasa na nĩgetha we ũkorwo wĩra-inĩ no mũhaka mwana siasa ũcio athurwo makiuga wĩra wao already nĩ political koguo mũndũ ũcio gũkorwo akĩhũra siasa ti ũru kuringana na wĩra ũrĩa araruta tondu ũcio nĩguo wĩra wake na wĩra wake ũranditamainwo nĩwe kũhũra siasa icio nĩgetha akorwo agĩcoka wĩra-inĩ ũcio na koguo igoti hĩndĩ rĩrĩa atuire ũguo nĩngũririkana nginya mũndũ ũgwĩtwo Chebukati nĩ yaririe hĩndĩ ĩyo na hena inconsistency ũrĩa Chebukati augire 2017 na ũrĩa araugire rita rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Chebukati mwaka wa 2017 etĩkanirie na ũrĩa igoti rĩaiga na in fact we agĩthiĩ further na akiuga section area ya public officers ndiagirwo nginya ndihutĩtie mũndũ andũ aya mandĩkĩtwo me ma CSs koguo nĩ agiririe mũno gũthitũkania issue ĩyo ya leadership na section gwĩcia ni section 23 ĩrĩa yaragia maũndũ macio na koguo ũngĩtua gũcoka rĩu wone ũrĩa rĩu thaici marauga na watho no ũrĩ ũmwe tondũ tũtigĩcenjete na tũtithiĩte referendum kuma 2017 ya gũcenjia katiba ya kana CS nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhutania na maũndũ megiĩ ũteti kwĩyaria ti kũru ta rĩu ngĩrora mũndũ ta Muthee Kagwe ũngĩmwĩra ndagathiage mũingĩ-inĩ kwaria maũndũ ma COVID maũndũ-inĩ ma COVID ahutie kaũndũ ka Nyĩrĩ ongorwo nĩ arenda Nyĩrĩ governor kana nĩ arenda kũrũgama gĩturwa gĩa presidency ũgũkorwo ũkĩmũhĩtĩria tondũ nyitĩtwo nĩ watho
gukorwo ati ndagithie kuhura na kiorona ma CS maita maingi ni mahotaga gucoka mucii tondu ndungihota kwira mundu ta Sicily ndagathie Nyandarua ndungihota kwira mundu ta Macharia ndagathie Murang'a kwaria kana Wairago Hamai tondu ona position ciao ri ni political nigetha ona wandikwo hau CAS mundu gwitwo CAS na CS mawira mao ni magi siasa in fact no to CS tu ginya ma CEC ma county to ni guririkana ni mathire father na makiaririria ginya horo wa ma CEC ma county makiuga nigetha CEC uyu one wira no muhaka support governor uria wigitiini na nigetha support governor no muhaka arithie muingi-ini na athi kwariria muingi koguo in your view UDA no menyonyo kidogo well mathi goti-ini tondu ni siasa na ni njega na nima uguo mweshimwe ndia aragweta taru mundu ta Matiang'i no urugamirire security na ni githurano kirugamagirirwo ni thigari ogoro ni mundu ta CS Joe Mucheru ni wa IT ni witha isi transmission ya kura ciothe ireko na mitambo ndikurika ginya niyo yarehete thina 2017 ugitwika na ABC actually ni yugite ni declare ati kwi kumwe ginya na gwiciria ni mundu gwitwo but what is we are ministry in terms ya ICT ni uriko no policy maker yes policy no policy maker na no overall na no giuri yes ni mundu urugamirire yes magita na maundu mothe transmission maundu mothe transmission ya vote ni gudega kana wira wa ministry ni connectivity ni atiriri kindu because I had two issues transmission ni wira wa ministry kana ministry ni gutigirira kwina connection no do ni we overall ni urarora in fact Gatonye twarie mari wira wa Mucheru ni gutigirira kwina internet connectivity no wira wa mitambo ni IBC ikamenyera huthira gadget ire kuti Mucheru in fact Mucheru ni gutigirira kwina internet session ini cia wiki wa kura no not he is not nobody and Mucheru is not in charge ya githurano maundu mothe ma githurano mekagwo ni IBC yes joke jugi atire Gatonye tondu ndakinya hakwa ani wega kwaria ma munene munini munene wa Matiang'i ni mundu gwitwo president munene ungi wa Matiang'i ni deputy president no deputy president akoretwo siasa-ini even before tutangathite tau tutie twatangatha ati siasa cianjiririe na niwe deputy president nie ndionaga utiganu wa kuga atiriri ati kwi mundu wa thirikari urahuthika no uria deputy president areka ni undu wake ngari iguru ya the state agika siasa dathiana yake athiana ya the state gutiri muborithi ungeringa deputy president na tear gas meaning he is protected by the government ona wathani wa matura maabitha wathani wa matura mamenya ni aroka no muhaka makorwo me prepared koguo ni mundu onake he is a state officer o uria Matiang'i state officer wakeri mundu gwitwo Matiang'i mundu gwitwo Mucheru me hau ma appointetwo gi siasa tondu he kindu gitagwo manifesto ya thirikari ya Jubilee yagirirwo ni ko implementwo so they are implementers of a political manifesto to ni thirikari ya Jubilee yeranĩire na njugi atiriri ni kiama kia Jubilee kieranĩire kiria ni gia gi siasa ngwire atiriri Gatonye to ndathi ya siasa kuria guothe twathiana deputy president na president uria wiho akorwo Mucheru no akuma Nyeri ari na wira wake na kuu Nyeri Matiang'i the same wathi kuria kwina chiri na kwina ari angi ona omena kuu nitutie guthaka double standard tondu ona mundu uyu ni arenda gugakorwo thirikari ni wengi koguo nake no muhaka the kura na njira imwe kana iri ingi no wanyita na no muhaka ningi usupport ideology ya mundu uria ubelievete nake Matiang'i believes in mundu gwitwo Uhuru Muigai Kenyatta na agikoro Uhuru Muigai Kenyatta ni araiga atiri ni twambe iturimire solidarity no twinayo na Raila Odinga ni munene waku urauga and as a junior officer no muhaka wathikire munene waku no muhaka Mucheru athikire munene waku tari Mucheru kiria giatumire kwirwo ni arahurana ni kindu kimwe tu oritwa kuga Wheelbarrow is not the solution because as an IT minister
ngoretwo ngitigirira ati internet ni yatamba gundu guothe bururi-ini ucoke unjokie mitambo-ini ya wheelbarrow ni kunjokia na thutha na ni kuonania atiriri nie ndita minister ndiraruta wira tondu ngoretwo ngiuga atiriri thiini wa constituency ciothe ri ni ndirathondeka an incubation center haria mundu wa guku angihota kuruta wira through the internet na akegwatira kanyamu ucoke unjire riu youth ni tumirengere wheelbarrow koguo nikio mucero ahuragwo tondu ni arahura ritwa wheelbarrow but ni ara justify na kuga atiriri tutingikorwo ta thirikari tukihuthira mbeca ici ciothe kurehe mitambo ya kiriu kuonia mbeu njithi atiriri you can earn through the internet ona utekwandikwo wira ucoke umwire no uthii ugakuage undu uyu na wheelbarrow no njuke ngunengere wheelbarrow riu nikio mundu uyu witagwo mucero arahurwo ti kindu kingi tondu ni adifa na idea ya wheelbarrow ti kindu kingi ni adifa na idea ya wheelbarrow which for me ni justified ni twambe tutige muceru is justified na kuga atiriri tutingikorwo turatambia fiber optic cable matura mothe ucoke ningi uke kunjira twanjire tucoke haria wheelbarrow nie ngwira gwitu mundu gwitwo Edi mweshimiwa Edi gwitu wheelbarrow muno twamihuthagira gutwara kahua nwanyita gutwara kahua githii na tunyita ni hau wega nwanyita twathiaga githii tigute muthikiriria na idea yakwa ni ino twathiaga kwa ihinda riri teknology yokari riu ona ni boda igutwaragira kahua ki oria teknology irathii kurite twathii tondu riu urahura muceru ni tondu wa kindu kimwe tu statement yarutire nake Matiang'i ara implement kindu gitagwo handshake gutigirira bururi wina thayu tukuga atiriri gitumi kia ndiakora gitumi kia uda ni kuga atiriri andu aya honge iria manyitirite tau ni tuwe Communication Authority of Kenya anda muceru na niwe koragwo ona uige muthe mutigo kona internet umuthi yuge muthe ni twahinga Facebook na kira kingi na njiko niwe munene ri na we partisan ri gwakirwa atiriri to riu wina interest na ndwagirio kuhura uteti aba weherere ha ni ndu wa giti giki wikarire ona ti wina thina giti ki wikarire to kina influence thiini wa ithurano ri aba weherie to wina interest giti kia deputy president gitire influence riu ri warehe riu nu atukania tiga kuja giti deputy president na influence kana gitire tucoke to justify kwa Matiang'i justify kana deputy president ona gitire na interest ni ambition ina ya gucaria giti kinene na ni mundu othe ni etikireti uguo na kio tũraiga atiriri minister ena influence deputy president ena influence tarugira deputy president ri hatire ruru ahetwo ejuti angirwo atiriri we ni urugamire ruhonge ruru iro atiriri uhetwo wira uyu thiini wa katiba wira wake ni principal assistant to the president na riu ndagikoragwo nayo no igu ndagikoragwo nayo tiwe direct ura controller kwi controlagwo ni cabinet iria tetagwo micemanio iyo ya cabinet tucoke tukihaha simbu kuga wheelbarrow ati andu maheo wheelbarrow ri ino no isembo ta cia mairia ingi toru kanu mena njogo ri tikuga andu othe meragwo mari njogo ona kwi mariaga ng'ombe no tikuga ati tokanu rurirwo ni njogo kuga ati waipa tondu waipa ni iburi ri ati andu othe makorwo magurithitio maburi kuga ODM ni macungwa ri ithuothe turi ya macungwa no ruri mutigakihane ati to ruri rwa UDA ni wheelbarrow andu othe meragwo matware wheelbarrow aca ruria no ruri toria kanu mena njogo toria ithuo PNU tugeithanitie toria andu ta wetangure mena muruthi niwe matakikorwo na miruthi ya kumira onao tikuga ati othe meragwo mathi kwi miruthi ruru no ruri ndukaige ati te yuthi itu othe meragwo magekere hurubaru ruru no ruri tori ungikorwo na rwa icungwa rwa muruthi ndio rwa mudavadi rukorwo rwiki oguo tu kugo tukaihane ati kujatiba ati tutikona maundu ma yuthi tigakon twacokaniria na mundu gwitwo mweshimiwa Ederi ndenda kuga gitumi kinene kia muceru kiria gitumaga hurwo no kudifana narrative yo tu okay sawa ukoda kugerera njugi atiriri issue no ya UDA kwandika marua ma guteta uhoro wa CSIR ri politically ri ni right tondu gisiasa ugitua kumirwa gisiasa toguo mheshimiwa Edia tarire na noguo ngwiciria nginya mheshimiwa mundu gwitwo Kameme atariria wega ati mundu gwitwo CS Muceruri arugamirire department ya IT na arugamirire Communication Authority uririkane kwaja Communication Authority ni marakorirwo mandika director mweru ugwitwo Ezra Chiloba uria wari CEO wa IEBC koguo ndungieherania
IEBC na department ya Mushero soke uririkane nake mundu gwitwo Matiang'i no rugamirire security forces iria cigathi guturugamirira kura kuria iria cigathi kurugamirira andu aria IEBC magakorwo magituthurithia githurano na makiumagaria kura kuma polling station nginya kuria cigathi gutarirwo kuria main returning center koguo andu ayeri ni mena influence nene no ri guthi igoti-ini legally tondu igoti-ini ria twite horo uyu na ngwiciria hindi ri twakenete muno tondu ria twire rikithie kuhutha mundu gwitwo Raila Odinga akigeria gu complain ma CS mana ayona nieri hindi Raila a complain ama CS mana maginya devolution ni marahuthira mahinya mao guthie kugeria ku influence githurano na ku influence voters na voting pattern igoti ria twire ti mahitia na rikiuga mawaziri mathirikari nene na mawaziri mathirikari cia county ni magireirwo ni mena rutha rwa gukorwo magithi go campaign tondu ni wira wao maragitira na ni wira wao mararuta na ni mara implement agenda na manifesto cia maciao na andu aria mamandikite mawira koguo magithi igoti-ini uhoro uyu no guteanirio no gisiasa kana in the spirit ya kuiga a fair level ground no ni magirirwo hihi matige ku influence muno kana kwaririria muno uhoro wa favorites ao agithurano uria kiagirwo na maumirira magithurano tondu mena hinya muingi muno ungihota ku influence githurano ona matakugerera ku muikia kura ona Matiang'i ataritie kwaria akithie kuhoya kura kuria githii kana kuria kungi agikorwo agithii kuhoya kura already influence yake ya gukorwo ni ukomandite in department ya internal security no influence githurano na njira na tukirekie kwira tukirekie Juliet tutiretigira githurano ndigwe bakiwa ati turetigira ati mata no nigetha hihi wa mwega uciro ta wa muru ri ona nyi mutibati kuga ni ari kwa magiokaga kwa nyutuku to ni mwirega gutwira he ministers moka kwa nyutuku nigetha tukimenye nigetha tumenye atiriri ona matire handu mahutanite na githurano no ihinda ria uria aya otukuri ni muroiga ni sawa na ni marahithirirwo no aya ri ihinda ria Gatonye ria kinya ri to riu mao marokatani Kodemas ri no megutangathwo muthenya mutige twire ni megutangathwo muthenya ihinda ria kinya no ni ma minister ni ma minister ona magavana no mokaga ona ni tugitie guthaka double standard kiria kiuru ni gitwo kiuru na kiria kiega ni gitwo kiega no mukumamenya ona ihenya hatiri na thina aya kitwambe tuthie mweno nginde na gukuririkania we agikoni ukoretwo na thina wa kuriha bill yaku ya thitima usijali Kenya Power ni makuhuthiirie ndeto eno na urahinya star 977 hash ugacoka gacagura postpaid services wathi hau ugathie select bill alerts ugacoka gacagura alert type ugacoka ukame activate maya ni maundu ma gukuhuthiria mirihira yaku ya thitima oho no urihe bill yaku ya thitima kuhitukira Safaricom pay bill area ni 888 keguhe ndeto eno ringi ya Super 5 tondu Super 5 ni cokete na gaicoka na gururumo munene yes andu no mathite na bena kurotanira thiini wa Super 5 ucaguraga namba ciaku ithano cia munyaka ugetira ndagika 10 niguo makorwo mageka draw wata thutha wa ndagika icio 10 kuhotanira nginyagia ciringi 200 wathaka Super 5 na miaka 5 ya kwihotanira na ha ndeto njega ni ati wathaka Super 5 namba ciaku ciage kumira thiini wa draw tere rathi gwikwo thutha wa ndagika 10 namba icio ciaku muthenya mugima igutora igutire igicokio thiini wa draw nigetha wonekane kana mweke waku ni ugukorwo gikinyanira na wakinyanira hau ukuhurirwo maita igana rimwe unathi hana ha M-Pesa ni 29955 account ni mugekira namba icio ithano ciaku cia munyaka ukarumanira na kiugo Kameme na Super 5 uthakaga na ciringi kuma 20 guthie na iguru ni tucokere kiama-ini kia Jubilee utanathi kiama kia Jubilee Gatonye ri no wega twiyuria atiriri agikorwo ndaigua mheshimiwa mutarajiwa senator auga atiriri gisiasa ni kindu kiagirirwo ni kurorwo na ni rimwe ni njugaga gisiasa no twagirwo ni kurora maundu mangi tariu deputy president ahuthagira riu kiharo gia thirikari nyumba ya thirikari gigwika micemanio yake ya gisiasa niguo makiiganane na mundu gwitwo Raila ri onake ni akihuthire wabici cia kiama kana wabici ciake kiumbe akiume gwa thirikari gukorwo na a level playing ground handu wa gugithakaga double standard no wanyita agikorwo ni siasa ni irenda guthakwo level imwe tiki undu rigo to tondu liga ri ni agirirwo no liga ri ni mwitikirie gwikira micemanio hau no agikorwo ni a level playing ground njega muno ri ona akenda kiagirirwo ni gukorwo akibenefit na machinery cia thirikari gi siasa
no menye no deputy president wa Kenya. Thank you. Gitigane na Matiang'i tondu nowe minister wa ugiteri na Mucheru nowe minister wa IT o uria deputy president ye deputy president. Fine. Aya, tugicoka tukwira ciigi Optiven. Mena mugura kuria Gataga uria mareta Success Gardens no na makeria mena promotion ira mareta Frahia na Optiven. Wata ukone thire waku wa mugura urari haka na mugura wagura na kabri no ya Optiven. Wehotanire ngari mena ngari thatu cia kwihotanirwo. Riu ni twathie kuria kwa Jubilee. Muthia wa mweri uyu niguo kuroneka maundu magakorwo ndiuka ni guthuka makiria kana matuire me mathuku makiria koguo no the same tikioi no ngaigua hindi yo niguo aregani aria na ndora matangathite makoiga tayari mecia maingi ani makaigatwo na mahamurithio kuma thini wa Jubilee umwe wa aria morotetwo kuringana na miario raritio ni kanini kega ni deputy president ne meko muigatiria kuma kiama kia Jubilee no tuka kwina ndogi maragwetwo no ka move motion ni goraigire na roiga no ka move motion niyo no muno makiria ona dereti iria iho ni kana deputy president ehererio gitirwa giake kia munyinyi wa mutongoria thini wa kiama kia Jubilee kana hihi gite giake kia deputy president geuko kiogwatine ucio ni ndu urathie na mbere na gukiariririo no tweke twambiririe na uhoro wa uthambia tuge kana revamping ya kiama kia Jubilee editwa binawe niä ndäraikena gå ituä Jubilee nä gaicemania ona gå tuä ka ona å rä a å retana må cemanio å secretary general ndägirio nake akiuga nä arabangirwo kå ingatwo tondå rä u thä na å rä a wä na kĩama kĩa Jubilee andå arĩa maingatĩtwo arĩa menja nĩo aingĩ gũkĩra arĩa me thĩiniĩ tondũ na nĩ njũĩ nĩ tũgaka haha thutha wa delegation mũcemanio ũcio nĩ tũgatara ma MP marĩa maikĩirio kura magathurwo magakorwo kuo na marĩa menja ndimere kone ni ndia advice Jubilee thaisi wa Kenya matirabatara no raigatwo na no we Jubilee ni the purpose ire tweririe andu ni twamitiganirie ire twerite andu turaform Jubilee niguo tutware bururi uyu tutikoragwo hamwe na tutikoragwo tukiuga uria tweririe andu na kugutie na thina na kugate umwe makaigata ni deputy president wa Kenya arutagwo ni katiba na ni article 150 na ni yugite wega no arutirwo no wehere kiama-ini Gatonye ki watho to no ataricainite we mwenyewe na kana ata impeachitwo no mamuigate kiama otora mamwirite ndwe mambite kumwira ndagihundi mucemanio kuria Jubilee House kuria turihaga ugakorwo ni ndihaga Jubilee House no ndingithi gwika mucemanio kuu koguo kugutie kuingatwo kugita kuu riu ha no uko andu magaithi magikio guo na ni turakirora kana ni magakorwo makihuthira watho no kujire mu Kenya na mundu wendete bururi na wendete kihoto kuruta deputy president tuhuthagira katiba article 150 na yuga wega no arutirwo na impeachment na akorwo hena uria impeachment ikimuvo thiini wa National Assembly nera iga maundu maya ni grossly misconduct na maundu maya mangi mothe meho koguo mau matikamake tondu ona makimuingatire tene na ingi tondu ona andu ingi ni twane makieheririo Jubilee ni ona ithu no twakieheririo uguo twakioneka mwena urio tuli ungiona ta riu riria ndo iraritia manu wa health ini na riu twakieherira tugitikira ukigutho icuti ini na ngigitikira na ngithi na mbere gwitungata muingi wa Kiambu na Wanyathuna na ngigwo ndi muiganiru tondu njitikaritie na kihoto na uma wakwa no ciari siasa cia Kiambu icio itiari national no cia hutanitie na no cia njino umwe icio ciari siasa cia county gikamande murane amare no munyinyi gi uteti-ini riu kimenyaga riu ria twambirie kuhura andu aitu riu ndiari gukuri ku expire kuri kungi angikore twaingatire andu aitu riu ndi status ya finance chair ciegi guko cia majority party ikiama kia kina andu aingi mbunge ni tweheririe tukirehe ni awanga kana ya milio thiabu ari nyumu na uingi mbunge akigo mutwiraga how come no nduri makinya maria ma riu tutire interested na itire use ihinda riri twina interest ni ate tuguteithie bururi witu ajeko tweheririe kija chief tukire wa kanu tukire wa kanu ono gikiama gitakinyitie mbunge gatandatu ni tuone maratwatha riu ndiari kuri kungitura tene gukuingatanwo no wega no no tugakimona no riu ona mundu ndeiguira tha ni uri uretana mucemanio tondu nake araigire atiri Rafael Tuju ndoi kao nake agathi gukarangwo muthenya uriku ni ucio koguo Jubilee kitu focus turikie rigace njega president iri ambitie na yo ni ina bata na ndeiguire ni magakorwo magika report card reporting iyo ni turamitikira no mangi makuingatana ni maingatirie andu na andu a Kenya makimenyera na ni tumuvu on na tuthi na mbere na andu marahura ndinagweta Mbaratha yakwa njiri mukawa wa party ndimeturi hamwe
Thank you. All right. Mheshimiwa Senator Mtarajiwa njĩtĩkĩria twambe tũthiĩ mohoro-inĩ tũgĩũka kũrĩ we nĩgetha tũigue woni waku wĩgiĩ maũndũ maya ma Kĩama kĩa Jubilee. Endia roiga ti hĩndĩ andũ maingatirwo tene, no nĩ harĩ kũhana ta wa ikĩongerera-inĩ, no rĩu haha nĩ kũingatwo ĩrĩa ya kũhamũrithio, koguo endia roiga tũrĩ ũkuo nĩ magathiĩ tũkora sawa fine, na tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ haraya, na nĩ ndakwĩra ũhoro wa